kana matandatu mugwanja manana kenda nenda uge horo wa ciringi milioni imwe mbeca baribari. Okay. Ye, tiga kugea na nganja. Tiga kugea na nganja muthuri. Muthuri ndurore thimu yaku. Muthuri. Ongerora thimu yaku muthuri ri. Ni ukuona maundu macio turakwira ni maundu mama. Mama. Ungehingura radio yaku ri. Ni ukuigwa maundu macio turakwira ni maundu mama. Okay. Yes, riu we ri. Wina miaka ta igana uguo? Miaka 34. 34. Yes. Bas, riu we niwe muhotani witu. Wa ciringi milioni imwe. Okay. Cash money. Tiyo M-Pesa paybill number 525241. Okay. Ni uri wageria hindi ingi guku kana ri ni rio ria mbere? Maita maingi muno. Ni uri waria kindu guku? Sha. Na kanda cia uhanyu cia nduthi gwitaga u? Ita Jose. Jose gwitaga Jose. Nduthi yaku ni namba ki? KMH. Tabogeithio ni wabui wa githongo ni muri mwaraniria. Tuthiete wega biu ucio ni mucesaji. Yes, mucesaji Musidi. Riu ri nawe waya gutika mucesaji Musidi. Twatigaria ndagika ithatu peke yake. Twatigaria ndagika oro ithatu tu. Na ndagika icio ithatu ni icenjagiria maundu make. Ukinyukithagio ikinya gwa ikinya ria mbere ni kumenya ati ni urabatara mbeca ici ni Januari. Kwi maundu maingi muno urabatara gukorwo gika ma school fees, ma rent. Riu ndiramenya he mundu ndina mbeca ciake itari ndamurite kanjetera na kuu gigugitua ati tari Januari ati tari first. Etiguo kuma hau ri riu ngimwira ni tukona na Januari. Mwathani Januari ni rakinyire na njikarite oro uguo ta kigigi udirikane. Riu tomnie ndina andu aingi muno mari thiini wa gikiro kiu. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241. Na tugaga horo uria wariri wa kuheana mbia ici na tondu kaingĩ na kaingĩ ni tukuheaga ugakorwo wi Moro, ugakorwo wi Naikuru, na he hindi nao andu a Murang'a maria 5 million cia heanirwo ndi haha igithie Kangima 5 million icio cia Januari cia thire ko diari wira hindi yo dia twari holiday na umuthe muthikiriria ndukaikare ukiriganagirwo ati twauma haho tuikiria kindu tondu twina Christmas twina nyoks wakata ya kuria Orthodox uguo tugukorwo twi mbia-ini. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241. O ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na ni ukuinuka na kimanjika gia ciringi 1.5 million Kenya shillings. Wetereire ki? Ndumiriri ino ni njega na ndumiriri ino iragira kuri we urathi na mbere na gututhikiriria. Na twatigara riu ndagika oro imwe tu reke twike draw ino nigetha mundu ucio aigue wega o ta andu aria angi. O ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa ni paybill number namba ni 525241 winuke na kimanjika kiu ya ciringi 1.5. Draw tena. Ucio ni mundu warahukire ona ndauma na matanya ona ndauma na kere no kuoya oire kanya. Tuko sawa. Oge. Ai muthuri. Ndio head bukira gubuga tutigua. Kana ki hana tari owe. Niguo ndariguo M-Pesa paybill number 525241 525241 account name kira kiugo inoro tuma ciringi 100 mbeca nicio turakunengereria we haria ukwamite haria uri nigetha ukorwo giciamukira uikaire na muna gani uikaire na muna which ici mbeca cia kuigiuka. Tweka draw na wabui wa githongo no aroka na draw yake. Ini ciringi ngiri imwe nengi
1.5 million Kenya shillings. Hello. Hello. Yes, sir. Wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega. Marĩtwa makwa nĩ Jeff Kuria. Nĩ wa Inoro. Imemerekagia kwa Inoro. Ameni. We nawe wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Joseph Kĩnuthia wa Kariuki. Joseph Kĩnuthia Kariuki. Joseph. Ngai no kaga. Nevu. Yei. Nĩndĩroete moko na igũrũ. Nĩũratherendete mara moja? Nĩndĩratherendete no ndĩrauga mwaka ũyũ nĩ wakwa. Tamba ũgeithio nĩ ndanda ĩno ya kũrĩa gũgwĩtwo Naikuru. Ĩtagwo Wakata. Josephu. Oi. Atĩ ũroete moko igũrũ kauga rĩu nĩ wakinya mũico. Ĩndĩ wakinyĩte mũico. No nakĩo ndũkĩmenyaga mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ngai nĩ ndetĩkia ũmũthĩ. O haha woka kũhoterwo ũcio Ngai ka wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Naikuru wĩra. Na ndĩ wa Nyandarua. No gwakwa nĩ Eldoret. Wĩ mũtari. Kawe mũrathime atĩa? Ndĩ Mũkenya. Wĩ Mũkenya? Halisi. Wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra wa maintenance. Gĩtonga gĩakwa kĩranjokia wĩra kũngĩ Naikuru. Rĩu na gũkũ Nyandarua ũkaga rĩ? Nyandarua nĩ nyinũkaga tondũ ndĩ gatagatĩ weekend ĩno ngathiĩ Nyandarua ĩrĩa ĩngĩ ngathiĩ Eldoret. Rĩu rĩ tũrenda gũkũhe ũhoro mwega. Ndĩwetereire mũno Ngai. Tauga ciringi mirioni 1. Ndwega Ngai tondũ nĩ hoete ihinda iraihu na nĩ ndakena mũno Ngai. Uga ciringi ingĩ 500,000. 500,000. Uguo we niwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. Jesu anenehe na Ngai arotũgĩrio. Ngai nĩ Inoro rĩtũre na mũtũre mũririkanĩtwo nĩ Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na mũndũ wothe ũparticipataga Inoro-inĩ Ngai aromũririkana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndarutirie kanya mĩaka na mĩaka rĩu ndaugĩte anga ndirĩ na mũnyaka. Wĩna mũnyaka tondũ nĩwe wakĩona rĩu nĩ 1.5. God bless you. God bless you na ũgĩe na mwaka mwega wa 2025. Amen, amen, amen. Mũrathimwo mũno. Magwĩtaga ũ hĩndĩ ĩrĩa marakũnania kana ũĩkaine na rĩtwa rĩrĩkũ? Manjĩtaga ithe wa Njũgũna kana ithe wa Nduta. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe ũkũĩ nĩgetha aigue ti itherũ nĩ warĩa. Ngũgeithia maithie etagwo Monica wa Irimũ kũrĩa Eldoret na Njũgũna. Na ndĩmwĩre nĩ twarathimwo mwaka ũyũ nĩ witũ. Nĩ bas hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũgeithio nĩ Wambũi wa Gĩthongo onake ũkĩmũigue. Wa Kisongo. Ithe wa Nduta. Ndĩ haha. Ndagĩkũgeithia rũcinĩ. Ndĩ mwega na ndĩ na thayũ. Niĩ ndĩraigua nĩwe the newest millionaire in town. Amen. Ndona Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Mũico wa mũndũ anga nĩguo kĩambĩrĩria gĩake. Hau agweta thutha. Amen. Rĩu kaĩ mwaka ũthiĩ na mbere na gũkwagĩrĩra Thank you. Joseph Kĩnuthia. Thank you, Mr. Jeff. Na ũgĩtinde wega na mwaka ũkwagĩrĩre. Amen. Bless you. Bye bye. Asante. Thank you very much. Ucio nĩ mũhotani witũ nĩ mũthuri mwega wa 0721. Namba ĩyo nĩ thimũ nĩ andũ arĩa magĩte thimũ tene. Wambũi G. Yes sir. Kũhana atĩa? Ndi na ũru. Ndakena nĩ gũkuona. Rĩu mũgĩkinyũkithania na mũthikĩrĩria. Rĩu mwĩre aikare hau. Ũcio kwanja waigua ta atuĩkĩra rĩ. Yes. Ta mwĩre he ndagĩka 30 akona mbeca mũhuko-inĩ. Mara moja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tinda wega. Thank you. Tucemanie mũthenya wa rũciũ kwa hinya wa Ngai tũrore mĩĩrĩ itũ. Tũrĩte atĩa kũrĩania, kũnyuania na maũndũ mangĩ ta macio. Twambie rĩu gũteng'era thibitarĩ kagauti nĩ karehire problem na tũmaũndũ tũngĩ ta tũu. Tareke tucemanie rũciũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre ĩrĩa ĩtagwo mĩrĩre mĩega. Ngai na mahinda mega. May the Lord bless you. Hena ũndũ ũngĩ nyina ngarĩ kana tũthiĩ mara moja. Nĩ tũthiĩ. Tũrokanĩre Ngai enda. Yes. Tũngĩgakĩonana nĩ Ngai. Ini. Tikĩrĩ ũndũ ũngĩ mara moja. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Asante sana. Kai githitiguo. Nĩguo. Kai gũkĩrĩ atĩa. Thayo. Mwenye twĩna thigũkũ. Basi umũikie cia Christmas. Where is boy child Jesus Christ? Inoro FM.
kene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Rucini rwega arĩ thaa inya gũkũ mũciĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Arũgamĩrĩri thukuru wa Hillside Endarasha kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ na kũrĩa arutwo 21 makuire mũtino-inĩ wa mwaki mwaka mũthiru nĩ manĩrĩire itanya rĩa kũcenjia rĩtwa. Nĩ mwerekero ũheanĩtwo rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo yaroka gũcokereria wega thukuru-inĩ ũcio kũrĩa aciari maugĩte mwaki ũcio warĩ o ũndũ wa mũtino na kũrũmĩrĩra mwerekera wa thirikari. Rĩu thukuru ũcio nĩ ũtiganĩirie mũbango wa arutwo gũkomaga boarding, rĩu ciana ciothe igĩathĩrĩrwo irĩthomaga na kũinũka o mũthenya. Mwandĩki Tũtheuri wa Mbogo nerokire kwaranĩria na amwe ya aciari arĩa mararokia ciana ciao thukuru-inĩ ũcio. Kongeneri na aciari arĩa makiroketie ciana gũkũ thukuru ũkĩnjĩra na hihi rĩtwa rĩaku na hihi kĩrĩkĩrĩro gĩaku kĩa mwaka ũyũ kĩa thukuru ũyũ wa Hillside. Aciari nĩ mokĩte na rĩti nene mũno, ona aciari aingĩ nĩ arĩa ageni nĩ aingĩ mũno, ona kũrĩ kinya ona gũtirĩ ona arĩa matwete ciana wiki icio ciana kwa ina kicanga gũkũ nĩ macoketie othe nĩ macoketie ciana gũkũ cukuru-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩyo cukuru ĩko the best in Nyeri County na tũtingĩmiuma na tũtingĩmĩte tondũ nĩ cukuru ya mũciĩ. Ciana ciuma ikauma Mombatha, ikauma Gĩthumo, ikauma the whole country. Ona rita rĩu niĩ ndarehe ũngĩ wa mũirĩtu wakwa ũrĩa Australia. Ndirĩ mũciari no care of ndĩ cũcũ wa twana kana gatagwo Natasha Mũthao Mũteti kathiĩ PP2 na gagũthoma nginya karĩkia ona kũngĩkĩrwo secondary gũkũ kangĩthiĩ na mbere kinye ona mangĩkĩra university mwana wakwa angĩthomera gũkũ tondũ cukuru ya bata mũno na cukuru twendete. Thengi mũno ngongereria na mũciari ũngĩ ya hoguo ũkĩnjĩra hihi rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hihi kĩrĩkĩrĩro gĩaku na hihi nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo gĩcokia mwana gũkũ thukuru-inĩ wa Hillside despite mũtino ũrĩa wakorirwo ũkĩhanĩka mwaka mũhĩtũku. Okay, hamaletwa njĩtagwo Ruth wa Njũgũna. Wa mbere tũrĩ akenu mũno nĩ Ngai gũtũkinyanĩria mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tondũ ti aingĩ marawonire no ithuĩ nĩ tũrahotire kuwona. Wa kerĩ tũrĩ amaku mũno nĩ aciari a Hillside nĩ ũrĩa aciari marokirie ciana tene, ithuĩ tũkuhĩrĩirie cukuru rĩ tũkorire aciari a kuma kũraihu mũno marehete ciana. Aciari mokire na ngari kuma kũraihu marehete ciana. Wa kerĩ thukuru ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere wega, okorwo nĩ ta mathomo mao makoragwo igũrũ, ciana nĩ ciperformaga wega mũno. Wa gatatũ mũtaratara ĩrĩa thirikari yaugire cukuru wĩkĩrwo nĩ ekĩrirwo. Cukuru nĩ tũrona wĩna ũthiũ mwerũ, nĩ kwahakirwo rangi mwerũ cukuru, ona ndũngiuga nĩguo cukuru ũrĩa warĩ kuo mwaka mũhĩtũku. Ũguo twĩna matanya manene igũrũ rĩgiĩ ciana citũ na tũrahoya Ngai atũgitĩre na agitĩre ciana na aciari. Thengi mũno, acio nĩ aciari amwe arĩa magĩkinyĩtie gũkũ thukuru-inĩ wa Hillside na namba ya aciari ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka arĩa marathiĩ na mbere na kũrehe ciana thĩinĩ wa thukuru ũyũ kũrĩa arũgamĩrĩri aguo maugĩte marĩ na itanya rĩa gũkorwo nginyagia makĩũcenjia rĩtwa nĩgetha gũkorwo makĩeheria mbica ĩrĩa ĩragĩtũire ho kuma mũtino wa mwaki wa mwaka mũhĩtũku wahanĩka, o hamwe na gũkorwo atĩ nĩ makorirwo makĩwandĩkithia ta thukuru ũtarĩ wa gũkomwo na marakorwo makĩnina rũhonge rwa gũkomwo thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Nĩ ngatho Theuri anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa Kangema rũgongo rwa Mũrang'a nĩ meranĩire ũnyitanĩri matigĩrĩre kana matikae kũiga ciana ciao mĩciĩ ona arĩa metereire maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 6 gĩa KPSEA. Nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi arauga mĩako yothe irathi cia gũthomera na rutwa ngirĩndi ya 9 yerekeire gũkinyanĩra. Mwandĩki witũ rũgongo rwa Mũrang'a nĩ Victor Kĩnuthia. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema onakuo meharĩrĩria ma gũcoka thukuru nĩ marĩkĩrĩru. Mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi akiuga gũtirĩ thukuru itarĩ na irathi njerũ cia grade 9. Koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie ũhoro wa grade 9 twambirie thĩinĩ wa plan itũ ya NGCDF tũgĩkĩra mbia cia kũigana nĩ ũndũ wa thukuru iria itarĩ na grade 9, tũgĩcoka nayo ministry nĩ tũnyitĩrĩire nayo ĩgatũhe mbeca nĩ ũndũ wa kuongerera irathi iria nacio tũtarahotete gũkava thĩinĩ wa NGCDF na Kangema we have done enough. Iria itarĩkĩte ngwĩciria challenges nini iria aciari magũkora rĩngĩ nĩ final touches ya contract atarĩkĩtie na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makĩrĩkia in the first week. Mũnini wa Commissioner Esther Mwamure akĩũria aciari othe gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacoka thukuru igana kwa igana. Kuhusiana na mambo ya shule tuko tayari. Kila mwaka inapofika January huwa tuna embark on 100% transition. Kwa hivyo tutahakikisha wale wanafunzi wote wenye wanafaa kwenda junior secondary
school, na pia wale wenye wanafaa kurudi shule watarudi kwa wakati unaofaa. Wakati huu hatuna form 1 per se because watoto wameenda grade 9, lakini tunashughulika pia kuona watoto wengine wote wamerudi shule. Maritie tauni-inĩ ya Kangima kuria arutwo matanyihiire 60 mahetwo ceki cia basarĩ amu mathomo mao ma secondary marũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũnyitanĩri-inĩ na hũri biacara kuona maumĩte mĩciĩ tehotete. Tuge kuma program nene yambĩrĩria nĩ tũcoketie ngatho kũrĩ aikari a Kangema tondũ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa kũnyitĩra ciana ici. Ona rĩtana rĩrĩ rĩgĩikagio aciari no marakaya kũhatĩrĩrĩka kĩmũhuko na gũthiũrũrũkwo kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie rũhonge rwa gĩthomo. Bado indo tũtiganĩtie na ciana ici nĩ nyingĩ na no tũhoe cingĩũka nyingĩ ũndũ tũkũhota kũhe nginya ciana iria cia day school. Ndĩraigua ngenete mũno gĩtũmi tondũ ndĩramenya rĩu mwana ũcio tiga we hihi agĩire na ũndũ ũngĩ igana kwa igana egũthoma na no agathiĩ nginya university. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri rĩu na etĩkia a kanitha wa Orthodox thĩ yothe handũ ya rũma ũmũthĩ nĩguo marakũngũĩra thigũkũ ya Christmas, na ona gũtuĩka Akristiano arĩa angĩ thĩ yothe makũngũagĩra thigũkũ ĩno Dithemba tarĩki 25 o mwaka. Arũmĩrĩri a Orthodox metĩkĩtie Jesũ aciarirwo tarĩki 7 Januari. Kanitha ũcio ũrĩa arũmĩrĩri makĩria ma milioni 200 thĩ yothe na mahũthagĩra kalenda yũĩkaine ta Julian, mũgarũ na Akristiano a ndini iria ingĩ arĩa mahũthagĩra kalenda yũĩkaine ta Gregorian. Harĩ ũkũngũĩri wa Christmas ota mũtugo, etĩkia Orthodox mararoka makanitha-inĩ mao gũthagania magongona ma mahoya na hwaĩ. Kũrarĩ na mitha nene ya kwamũkĩra thigũkũ ĩno kanitha-inĩ mũnene wa Orthodox mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow bũrũri-inĩ wa Russia, igongona rĩrĩa ikinyĩtio nginyagia nĩ President Vladimir Putin. Слава тебе, показавшему нам свет. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro ma 00. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩcokereirie thũgũrĩ ya wendia wa shares thoko-inĩ ya Nairobi Security Exchange thutha wa thũgũrĩ ĩyo kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ndũmĩrĩri-inĩ ya Nairobi Security Exchange yugĩte atĩ thũgũrĩ ya shares cia KQ ĩcokereirie thutha wa kambuni ĩyo gũthondeka faida ikinya rĩrĩa rĩkindĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa Capital Markets Authority. Wendia wa shares ici ũrahingũrirwo na ciringi 3.83. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũratanya ciringi bilioni 175 cia kuma sekta-inĩ ya retha o mwaka kuma kũrĩ ciringi bilioni 15 iria ũkoretwo ũgĩthũkũma kuma wendia-inĩ wa njũa. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Machakos akĩaranĩria na anyiti itemi sekta-inĩ ĩyo, akiuga atĩ ũtonga wa bũrũri ũrorete igũrũ na njĩra nene ũhoro wa indo kuongererwo wagĩrĩru kana value addition, ũndũ ũmwe na gũkũra kwa iganda nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũgũkwarĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Hello, horo waku? Mwega. Nderetha mũndũ wĩtagwo Jane. Happy New Year. Happy New Year. Ndĩrakũhũrĩra ĩ. Kuma kwa Jane yo. Njĩtagwo Jane Gathoni Gacharĩ. Jane Gathoni Gacharĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? We nĩ weũ. Njĩtagwo Mũturi wa Mũirũ kuma kwa Inooro ĩ. Nĩwe. Njĩtagwo Mũturi wa Mũirũ.
Na Jesu ni mwathani. Na ndoka gugucerera i. Ni wega. Wi mwana uriku? Ni mwana wa Naikuru Bahati. Naikuru Bahati. Muturi-inĩ wa biũ. Nĩ niĩ biũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ui, Ngai wakwa. Nĩ niĩ. Ngai wakwa. Rĩu Jane witũ rĩ. Jane Gathoni ndoka gũkwĩra atĩ we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Hallelujah. Oh, Ngai wakwa. Ui, hallelujah. Amen. Ngai wakwa. Nĩ wega Ngai. Amen. Rĩu Jane nĩ njũĩ okorwo wĩna twana nĩ tũgũthiĩ thukuru mũbango bangĩte wa mwaka mwerũ nĩ ũgũkinyanĩra. Oi nĩ ora. Rĩu Jane Gathoni wa Gacarĩ wĩ kũrĩa Naikuru nĩ wahotana 1.5 million na nĩ tũkwarĩria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ciaku and congratulations. Mambura-inĩ maya ma Kirithimathi rĩu excitement nĩ tondũ wa kũmenya deals ciĩkuo gĩkabũ-inĩ. Rĩu tũrakwĩra Orange is the real black kũrĩa kwa Naivas. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu nĩ tondũ wa Christmas deals Kikwetu. Rĩu no ũhote gũthiĩ kiloko rĩa hau hanyu kwĩgĩre shopping yaku ũhonokie mbeca ũgĩe na double point na kwĩna 60% off ya electronics money. Ndũthiwĩke shopping no kenere hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Kirithimathi. Tũrakwĩra nĩ Christmas na deals Kikwetu. Wathiĩ Naivas utajua utamu wa Krisi. Turauga Orange is the real black. O rũcinĩ tũkĩhagaria reke tũgũkundia ici. We mwega? Ndi mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mũcwe. James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya? Ndĩ Tharaka Nithi town ya Chuka na niĩ njikaraga Usage nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County. Wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa? Ndĩ kwa revenue. Nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti. Ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka-rĩ, andũ magwĩtaga atĩa? Andũ manjĩtaga Kalebu. Rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Mirioni 3 nĩ ciakwa Mũcwe. Nĩ ciaku Kalebu. Ngai nĩ mũnene mũno Mũcwe. No mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ. Ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni. Ndĩmwĩrire mirioni 3 nĩ ciakwa ũmũthĩ Mũcwe. Mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni? Anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno. Mũcwe wanjĩra nĩ mirioni 3. Nĩ mirioni 3 wahotana. Na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai. Thengio mũno Mũcwe. Prominent business person mkubwa. Hata kama ni Januari, biashara haijasimama. Wacha Coop wakupange na stock financing. With Coop stock financing, stress za stock zinaisha zote. Tunakulipia stock straight kwa supplier up to 10 million shillings and in 2 hours ukiapply. Repayment period ni flexible na unaweza pata financing for more than one order. Usipitwe na biashara. Visit your nearest cooperative bank branch to apply. Biashara iendelee na Coop Bank Stock Financing. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Jambo. Salama. Ũhoro wa rũcinĩ. Mwega biũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro. Na ĩranjĩra mwene etagwo Zipora. Njĩtagwo Zipora Njoki. Wĩkũ Zipora Njoki? Mwena wa Moro kũrĩa Soi. Nĩ atĩ ũreka kũu? Nĩ kũrĩma nĩmaga na ndĩma mboga nĩ nyendendagia tũnyeni. Nĩkĩ ũrĩmaga? Nĩmaga tũbebe, tũwaru o ũguo hanini. Kaũrĩmi o kanini ka ĩka ta cigana? Gatikinyĩte ĩka Wambui witũ no kanuthu ngagaya hanini ngarĩmĩra tũbebe hanini ngarĩma tũwaru. O twaku twa kũrĩa? O twakwa twa kũrĩa na kũrerarera twana tondũ ndikĩrĩ mũthuri. Yarorire naku? Ndagĩa twana twĩrĩ twa tũirĩtu akĩtũrega rĩu njikaraga o ũguo ngakĩtũrera twĩrĩ ũguo ngendia tũnyeni ngarĩma o ũguo. Gũtirĩ kaigĩrĩirwo ihiga-ĩ? Tuothe nĩ tũgũkũra? Nĩguo. Na rĩu to nĩ tũbeca ũgũcarĩtie na hinya ũguo Zipora witũ-rĩ? Warĩkia kũrĩha cukuru ũkwendaga atĩa na icio ingĩ iratigara? Ndarĩkia kũrĩha cukuru-rĩ, tũrĩa tũgũtigara Wambui onakorwo nĩ tũbũri twĩrĩ kũgũra. Nĩguo. 50,000 wacio na thimũ-inĩ yaku-rĩ? Umenye Ngai nĩ arenda ũmũgocagĩra irathimo-inĩ ingĩ cia mĩthemba ĩyo ya tũbũri ũramwĩraga. Nĩguo. Ũgatigaga okuga no kũrĩma na wĩ mama mboga. Rĩu ũgakorwo wĩ mama mboga no nĩ ũkĩrĩithagia tũmahiũ. Nĩguo. Na ciana nĩ irathoma tondũ Ngai etagwo Ngai. Nĩguo ngĩoya irathimo iria Ngai. Ũndũ maku mathiĩ magĩrĩte o ũguo makwanjia na mwaka mwerũ. Nĩguo. Congratulations. Asante. Uko ready kuwin big na kuhave
fun. Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na Macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shillings. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira vocha, nashiriki kanare mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kirimakana matatu. Kirimakana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni tatu. Rembesha maisha. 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 Tegaza koni mudo takinyetia miaka 18. Leto kiene BCLD license number 002986. na ndakugeithia na ngeithi cia rucini ruru rwega. Good morning, nie njitagwa Mbui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Ani ndakena ni undu wa guka guku muthenya wa umuthi hwae na kana muthenya wa ira tugitigana. Ni tureranire atiriri Ngai atukinyaniria ni tugukorwo tukigia na tabarire ngi muthenya wa umuthi. Oguo ni ekite na nikio ndakorwo ngiingira guku ndina gikeno ndina ngatho hariwe na ni undu waku gukorwo wi mitambo-ini Inoro FM. No ngakena na ngakwira atiriri, reke tukorwo tukigatha Ngai witu twi hamwe, reke twambiririe tabarire no twi hamwe nawe nake atutwikire wa gututongoria nawe hote gukorwo ukigia na muthenya mwega haria hothe ungikorwo ri. Muthenya wa ira ni kurageire kaundu kega na karangenia hakwa. Njiguite mundu ni atugwo na arikia kwamukira uhotani wake itha-ini riri ria mbere. Ni taguo ndirenda turumirire ona muthenya wa umuthi. Korwo wanjigua kuria kwa Rembesha Maisha. Kurari u jambo karama, uhoro wa rucini mwega biu. Nie njitagwo Mbui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Ndahura thimu yo kuma kwa Inoro. Nera njira mwene etagwo Zipora. Njitagwo Zipora Njoki. Wi ku Zipora Njoki?